muno ni wana imono ndokinyo kuro okomenyanĩire na ningĩno waiyĩra nĩ wathira ndokinyo kuro Remember, we are going to Panaya, looking for the Guru. Oh, what can I do? Paranaya, I am gonna Panaya, for the day. Oh, what can I do? What do you want? Oh, you want a mono, what do you want? They are coming and they are not even know why you are the Radia, what do you want? Ewe kira balalu, betele ketele, dari kari adulaku, baiknya tolinya, ante kira au, ada kuatia. Oe wakana, wakinya mulu, oe wakai moda, wakinya mulu, tera kamenya neya, rani keno, waiye ane wanita, wakinya mulu. Waithaka wa Jani nĩ ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩa Fine Breeze kũrĩa Dagoretti Corner na aragĩ perform mĩgithi yake ta kawaida na mafans ake maragĩtuĩka kwĩyumĩria ta kawaida kuonania ũrĩa mamũsupportaga maũndũ-inĩ ma wĩini wake. Na harĩ rwĩmbo arakĩinire rũrathiaga ta ũyũ nĩ wa thakame no nginya ũmunywo, ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo. Ĩyo twamenyanire na ningĩ noho Waithĩra nĩ wa ndiga no nginya ũkorwo. Nĩ ta rwĩmbo rwa wendo agĩtarĩria ũrĩa gwathire na mũirĩtu ũcio wetagwo Waithĩra. Na kwĩ mafans maragĩũkire comment section ta James augĩte Karaiko, you are the best, we miss you again, we want you back here.